Arĩ na itemi na akauga itemi rĩake nĩ kũ make sure nĩ aingĩria Raila gũtuĩka president, na ĩyo nĩ right yake ta mũnene wa bũrũri, na ndangĩũrio nĩ gũkorwo na right ĩyo, na we mwene no akĩ support o mũndũ ũrĩa wothe angĩenda. No agĩ support mũndũ ũcio rĩ, nĩ agĩrĩirwo nake etĩkĩrie Kagucia nake a support mũndũ ũrĩa ekwenda atekũmũruma. Nĩ agĩrĩirwo etĩkĩrie mũndũ ũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũtuĩrĩ, mũndũ ũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gumba, mũndũ ũrĩ kũndũ gwĩtagwo Karĩndĩ, ona mũndũ ũrĩ Kĩahũngũ Mũkũrwe-inĩ kũrĩa tũgakorwo rũciũ, nĩ agĩrĩirwo onake etĩkĩrio, onake akorwo arĩ na itemi o ta rĩu rĩa mũnene wa bũrũri rĩa kuga nũ ũgatuĩka president mũthenya wa rũciũ, atekũrumwo, ategũtendio, na atekũhinyĩrĩrio, na atekũhatĩrĩrio. Na ningĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rĩu tũrĩ andũ a kũrĩa macinani rĩ, nĩ tũraigua ruo mũno rĩrĩa tũrona atĩ mabarabara maitũ ta marĩa twambĩrĩirie kũrĩa Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ marũgamĩte, matirathiĩ na mbere, na marĩa marathiĩ na mbere, marathiĩ na mbere na kĩndũ gĩtagwo slow, snail pace. Ta rĩu niĩ ndĩmahete wiki 2 kũrĩa kweheretio maragita guothe. Makorwo maragita macio matacoketio, nĩ mũkaigua ngĩanĩrĩra njuge maragita macio macokio, tondũ nĩ tũrona mbeca nĩ igĩkombetwo, no wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa gwitũ Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ ũrathiĩ na ihinda inini mũno. Wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutwo rĩu mĩaka 5 na ndũrĩkaga, ona ndũngiuga, ona ndũngiuga harĩa wĩra ũcio ũrutĩtwo. Akorwo nĩ ta kilomita 21 hau cia rami rĩ, ciĩkĩrĩtwo oro kilomita 2, hangĩ kilomita nacio ingĩ twahetwo cigana ũna ciĩkĩrĩtwo oro kilomita 2. Tũkoria atĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ mũnene wa bũrũri nĩ arathiĩ kũrĩa Nyanza, kũrĩa Gĩthumo, ekĩrĩte gĩkobia na kĩmwakanjũ kĩnene nginya ũtukũ. Barabara kũu irakwo cia ngoroba, irakwo mũthenya na ũtukũ, mama mama. Na citũ cia Mũkũrwe-inĩ ithuĩ andũ arĩa twacagũranire, irakwo na snow, na snail pace, igakwo kĩragita gĩgoka gĩkenja hanini ũmũthĩ ũguo, gĩgacoka gĩkora, ningĩ gĩgacoka, ningĩ gĩgacoka mweri ũyũ ũngĩ. Na mĩaka 5 barabara ya kilomita 21 ndĩrĩ ĩrarĩka, no kũrĩa barabara cia ngoroba nĩ irarĩka. Tũkĩgeria gũthaitha kuonia andũ arĩa atĩ nĩ tũmendete, na ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura tũrĩ andũ a Mũkũrwe. No nyende kuga for sure handũ hau ithuĩ tũtirona hagĩthiĩ wega, na mũnene wa bũrũri angĩgeria gũtũrehera mũndũ ũrĩa we arenda rĩ, niĩ no thaithane wega biũ nginyagia Treasury ma make sure atĩ mbeca iria irabatara kũrekererio nĩgetha irĩkĩrĩrie mabarabara maitũ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ marĩa mambĩrĩirie nĩ irekererio nĩgetha wĩra ũcio ũrutwo na Wakiri, ũrĩke. kĩũria o ta kĩu. Yes. Itemi rĩa president nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa President ena itemi rĩnene mũno thĩinĩ wa kuga kũgĩa na directions ũrĩa bũrũri ũgũikara, na abeane ta an elder wa bũrũri ũrĩa angĩenda bũrũri ũyũ witũ ũgaikara. Ona nginya kũndũ ta America, andũ ta Jim Carter nĩ makoragwo na very big stake na andũ ta Clinton kuonania ũrĩa bũrũri ũgũikara. President aratwĩrire atĩrĩrĩ, andũ aitũ ma Mount Kenya region nĩ moĩka kwĩna bĩndĩ kawa kao gatarĩ mbeca, kwĩna bĩndĩ iria rĩao rĩtarĩ mbeca, kwĩna bĩndĩ macani mao matarĩ mbeca, hĩndĩ ya thirikari yakwa igĩoterwo. Agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twĩmenyerere tondu rũruka rwa ciĩmbu rũtũthiragwo nĩ mĩng'ũng'ũtũ, tũtikae gũcoka kũrĩa twaumĩte na kũrĩa President Kibaki aratũrutire na kũrĩa President Uhuru Kenyatta aratũrutire. Makauga atĩrĩrĩ, twĩmenyerere mũno tũgĩthurana, tũtikae gũcokia andũ arĩa matũmĩte kawa gaitũ kage mbeca. Hustlers, ũraigua makĩtuĩka nĩ hustlers, ciana icio ciagire kũthoma rĩrĩa mũndũ egwĩtwo Moi, o acio mamwĩte na kũu rũgongo rũu, matuĩkire nĩ marĩa kawa gaitũ, matuĩkire nĩ marĩa iria, nĩ manyua iria ritũ, na nĩ marĩa cai witũ. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo continuity. No aigua barabara ici mũndũ egwĩtwo Kagucia araria ũhoro wacio. Mũndũ ũrĩa andũ nĩ ũkorwo ũkĩũria nĩ mũndũ mũtindaga nake wĩtagwo deputy president, tondũ e thirikari-inĩ na ũtũraga Karen Kagucia, ona no arigwo nĩ wĩra wa speaker, wĩra wa speaker. Ũngĩramũria atĩrĩrĩ, we deputy president na deputy president ĩ, barabara yakwa yagĩrĩte gwĩkĩrwo rami nĩkĩ? Agũcokeria kĩũria kĩu tondũ e thĩinĩ wa thirikari ya KANU. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, president arenda continuity, barĩa egũkinyia wĩra wake ũgĩe na mũndũ ũngĩbata kũũtwarithia na mbere nĩgetha andũ ma Mount Kenya region matuĩke ma gũtetheka, na mũndũ ũcio araugire nĩ Azimio la Umoja. No, no, tondũ wakĩigua ũyũ no, no, ũngĩ waigua bũrũri tu wa ũyũ president. Ũngĩ nĩ kamerũkia. No, nĩ- Atũraga amerũkagia o kĩrĩa ona wagaciari ndũhe tũhiũ ĩ cangararaicai akamerũkia ta irimũ rĩrĩa rĩa Nyakondo. Thank you, wakiri. Ithaa nĩ rĩathira. Rũciũ nĩ kĩgerio gĩa KCPE. Twendithĩrie arutwo othe arĩa magakorwo magĩka KCPE bũrũri-inĩ wothe wa Kenya, kaunti-inĩ citũ iria cikĩaragia rũthiomi rũrũ tũraria, tũmendere ũhotani. Wathoma cukuru ĩrĩkũ primary? Kiambu Primary School. Twathiaga cukuru tũtena iratũ. Very good. Ngagĩciria atĩ Wathoma nĩwathiire wathoma cukuru thukuru ĩrĩkũ tũtena. primary, Kagucia? Ndathomire Gĩthii Primary na ngĩcoka ngĩthiĩ Lenana School. Very good. Rĩu nani Na ndathoma ngĩcoka ngĩthiĩ Kianyaga High School. Niĩ ndathiĩ na ndathoma Karori Primary School harĩa Na Banana. wathiaga ũta iratũ. Ĩĩ, rĩu koguo anake acio na airĩtu acio ndamendithĩirie ũhotani Gĩthũngũri Township Primary School na arĩa othe mareka kĩgerio. Harĩ mũrata wakwa wĩtagwo Gacũhĩ, onake he mwanake wake ũreka kĩgerio rũciũ wĩtagwo Samuel Mbũrũ Gacũhĩ. Nĩ ũguo, thank you. Rĩu Asante, mugie na utuko mwega. No wĩre andũ a mũkũrũ-inĩ atĩrĩrĩ. Aca, microphone ndahoria rĩu rĩ, rũciũ rũcinĩ tũcemanie hau ha Inoro FM, Eye of the Writer, nĩguo ndaririkanio nĩ Wanjikũ wa Gĩtonga, twĩna Jeff na Mirika na jeshi ĩyo ĩngĩ yothe. In the meantime, mũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai amũrathime. Asante. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama.